thirikari na mwena wa mung'ethaniro riri kuronekana ta kanitha irageria kwimenyerera ndikana kuithio mutharaba wa mahitia ma uteti wa bururi. Kanitha uronekana to gwikora kigeri-ini kingi kirito gia gukuithio mutharaba wa kiuteti. Riu dalili ciothe cironania ati thirikari ireka uria wothe ingihota kuha kanitha na igeria o ta riri ni rironekana mwena wa atongoria a mung'ethaniro. Kiumia giki kirainekirira President William Ruto akoretwo na magongona matanyihire matatu maria marakuruhana na kanitha na njira itiganite, na thiini wa rimwe ria magongona maya President augire ni aguthie na mbere na gwikuruhania na waki wa makanitha ona thengia wa mateta maria makoretwo makirekererio ni muingi kuma mwaka muthiru. Hatuwezi kusahau kujenga nyumba ya Mungu na tuombe ruhusa mtu na hatuna ati tunaomba msamaha, hapana. No niguo ya wa maria mahanekire kuri kanitha githurano-ini kihituku maramitigaire gatagati ka ihiga na handu homo, na riri atongoria a kiuteti maronekana guthie na mbere na gutamburukia guoko kwayo kuri kanitha na njira ironekana kurongoreria githurano kinene giukite. Kanitha gwitikira mwito wa atongoria aya ni kigeri kirito kiria kanitha urageria kuiganania. Angikorwo tutiathomire na 2022 makanitha maria mekwenda gucokia muingi wa Kenya ati mundu e kanitha-ini no ni arenda kuoneka ni aria ena favor arenda kuma gwe thirikari. Gwiciria ni megukorwo na thina muno na arumiriri yao. Nikio kanitha no nginya korwo iri very careful rita riri niguo matigate ng'ondu cia Ngai. Andu ni andu aingi muno maiguire kanitha ni ndiramatwarithia wega riria marona kanitha igika uria matarenda. Hata kanisa yenyewe imejipeleka mkutano, si ndio? Kanisa imejipeleka mkutano, na hii kanisa kujipeleka mikutano, wameona sasa kutoka sasa kuendelea vile wataishi kama kanisa. As we trust you as a church. Atongoria a mung'ethaniro nao makoretwo makigeria guthondeka ndugu na makanitha matiganite, na ndumiriri ya atongoria yekoretwo ni kuria kanitha itigirire mugambo wayo ni waiguika hari maundu maria marathie na mbere bururi-ini, no ningi giki gikonekana gukorwo kirio kigeri kirito angikorwo kanitha ni gwitikira kung'ethanira na thirikari. We have a responsibility ourselves as the church to stand for the people of Kenya. Parliament has been captured. The opposition has been compromised. There is nobody remaining to speak for the people of Kenya unless the Church of Christ does so. There is no way there can be a state separate from the church. Na kwa hivyo hii urafiki lazima idumu. Mkipiga kona na sisi tunapiga, tukipiga na nyinyi mnapiga, we have to walk this journey together. Na pastors yage na atongoria ya kanitha really marenda kwihocia na thirikari iria ekuo nigetha hihi maheo favor. No amwe a atongoria a makanitha mari igweta bururi-ini ta Gatoreki na ACK ni maheanite mirugamo yao igi uteti kanitha-ini ciao, na gukorwo makanitha mangi magitikiria uteti gugatiga kiuria gia kana ni atongoria a kanitha kana ni a kiuteti mari kuithio mutharaba ni uteti kanitha-ini. Politicians tutingimoria tondu maretha platform mundu uria gukorwo orite njira ni mutongoria wa kanitha fulani uria ukuhingura pulpit hedege ihuthirwo kuhenia Kenyans mathie in a certain direction iria ningi magacoka merire. Muingi ni ugite rita rindu gutwarwo njira imwe iria matarenda ya koguo na wako ni kanitha no uhunjirie kuri andu uria andu marenda, na niguo nduraga njugaga ti atongoria meraga andu kuria maguthi, ni andu meraga atongoria kuria marenda guthi. Tuheshimu kanisa kwa sababu even in all difficult times watu wakipata shida wanapotelea ndani ya nini? Ya kanisa. Na kana ateti-ini makugia na umithio makigeria kuhuthira kanitha uteti-ini wa githurano kia mwaka wa 2027 ni undu ungi ureyumiria. Ataramu makiuga ati ateti maya gukorwo na ihinda iritu kuheo matu kanitha-ini kuringithania na uria kwahanaga mwaka wa 2022. Ona tondu ona wako ni gukorwo na impact ya gucokaniriria andu kuria bandu marenda guthi. Wako ni kwa Rigathi ona ni uronete ginya kuria mathiko ugakora
ona kanitha yageria kugiria mundu ati aarie tondu mundu ucio ni akuruhanitio na rigathi andu makarega. Influence ya wachungaji na kuwaga juu sana. Unaweza ambia wakristo wako tusiende hapo na wakose kuenda. So kwa hivyo mimi kama mama county na mimi nasema we are going to exist and exist with you, na mkipiga kona tunapiga na nyinyi. To the church you must speak for us, because if you don't, other people will come up to speak. Hado-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũikari ũmwe itũũra-inĩ rĩa Rũriĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga atigĩtwo agĩtara hathara thutha wa ndigiri ciake 8 kũiywo na gũthĩnjwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Wainaina wa Kĩarie. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtongĩtio Miriam Njage itũũra-inĩ rĩa Rũriĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa ndigiri ciake 8 kũiywo na gũthĩnjwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na Miriam, mathaa-inĩ ma thaa 9 nĩguo ndigiri ciake ikuirwo na mathaa-inĩ ma thaa 11 mokĩra makora ciugũ irĩ ũtheri. Bunda ici cithĩnjirwo 8 nĩ citũ, na ngĩcoka thutha date 5 November nĩ kwathĩnjirwo bunda 5, date 6 December gũkĩthĩnjwo bunda 9, no mũthĩ date 17 kwathĩnjwo bunda 9. Rĩu twatigwo gũtũtarĩ ona ĩmwe, na icio nĩcio tũrarutaga nacio wĩra. Icio nĩ ciratũmaga tuone gĩa kũrĩa ona kana ũrĩa tũgũikana kana tũgũthomithia ciana. Rĩu twatigwo tũtarĩ kĩndũ, tũtirĩ ona kĩ, nĩ marĩkĩtie gũtũnyarira. Hau na hau marũmanĩrĩra na makinya ma ndigiri na makinya kanitha-inĩ wa Apostolic matũngwo nĩ matigari ma ndigiri no nyama nĩ igũkuĩtwo. By thaa 9 ciuma kuo tondũ nĩ gũkumĩtwo nja, mũthuri wakwa auma nja na mwanake wa wĩra na ciuma kuo. No macoka kuma hau thaa 9:30 ngwĩciria nĩho ciũkire ciohorwo, matua waya makua bunda 8. Bunda 8 na kana rĩu gũtirĩ ona kĩ makua ciothe. Mary Wambui niwe mũrũgamĩrĩri wa ene ndigiri kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga akiuga oro kiumia ndigiri makĩria ma 30 irakorwo ithĩnjĩtwo, nyama ciacio igakuo na kwenderio mũingĩ ũtarĩ na ũmenyo. Nyama ici nĩ ithuĩ tũrarĩa, ona itirĩ kũndũ kũnene itwaragwo. Nyama ici twana igua inyitĩtwo Embu, nyama ici twana igua inyitĩtwo na gũkũ Mũrang'a. Koguo nĩ kuonania nyama ici ciumaga gũkũ Kĩrĩnyaga, ona ithuĩ no tũrarĩa. Kĩrĩa twĩna thĩna nĩ gũkorwo tũtiũĩ rĩmbo yayo nĩ ĩrĩkũ. Koguo ona no ko mũndũ ararĩa nyama njega, ukiuga nĩ nyama njega na nĩ bunda ũrarĩa. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde cibu wa itũũra rĩrĩ Godfrey Mĩthamo augĩte ciĩko cia ũici wa ndigiri nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, rĩu akĩũria mũingĩ gũkorwo ũrĩ maitho. Nĩ ngwenda kwĩra wananchi, wewe waigua kaũndũ suspicious atĩ kaũndũ kũndĩ ndakaigua rĩngĩ, tiga gũkira ũkĩra wĩte mũrata guo mũmenye kaũndũ kũu ndaigua kaĩ kũrathiĩ atĩa. Waigua bunda itengerete nĩ thaa 9 cia ũtukũ, ũbatiĩ gũthiĩ na mbere na gũkoma. Onete na bunda ũkĩra, one bunda citengetigĩra ũretie njĩra ĩrĩkũ, ũbũrĩre andũ thimũ nĩgetha tũbote kũnyita andũ arĩa mararuta wĩra ũrĩkũ. Na wabũra thimũ nĩ mwene ngoro na aramu gwakwa, nĩ hũrĩrwo thimũ ĩmwe uge nĩ tuona bunda ithiĩte njĩra fulani. Ndabũra aramu nyimũ gokĩra tũkathiĩ njĩra tũrwo nĩ bunda ithiĩte. Maabitha mahiũ nĩ morĩtio gũthũrima nyama nĩguo kũhukia wendia wa nyama cia ndigiri. Koguo nĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ waziri witũ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, na tondũ nĩ twĩrĩgĩte gũkwarĩria na ũgatũigua ũgatũnengere cindano ya rabies, geria nĩ tũrakũhoya tũrĩ aikari ma Kĩrĩnyaga, geria ũrĩa ũngĩtũteithia na mavetinary mathiĩ mabeti nyama ici tũmenye nyama cia bunda irathiĩ nakũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na riboti yo ya kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga ĩgiĩ ũici wa ndigiri na gũthĩnjwo gwacio nĩyo yatũtirihĩra mohoro matũra-inĩ, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania oro haha ciahanda thaa 3 tũthiĩ na mbere na gũkũnengereria riboti cia maũndũ mangĩ. Kĩgĩa na wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri, tuma na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.